Ũrĩ thayũ nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tugaga nĩ kĩrĩra thutha wa kĩrĩra, ũngĩkĩigua Kenya Diverse Culture ũkamenya nĩ kũrĩa tũtakomaga, tũkĩgeria kwenjera kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire, tũkĩgeria kũmenya kĩrĩra kĩa maithe maitũ, ũthingu ũcio wamatũragia, na kĩu kĩega matũragĩra, gĩgatũma matũre matukũ maingĩ, gĩgatũma matũre wega, marĩ na ngwatanĩro njega na Ngai mũmombi, na magakorwo makubĩrĩirie atĩ nĩ tuonaga atĩ nĩ gũkorwo marĩ na ngwatanĩro ya ma, na ngwatanĩro tu ĩkuhanĩrĩirie na Ngai, gũtirĩ igongona rĩao mekaga rĩgatuĩka rĩa kũthata. Kũngĩakoragwo kũrĩ na ng'aragu, nĩ mathiaga makavoya kana magathathaiya Ngai Mwene Nyaga na akamaigua. Kwĩyokaga mĩrimũ ĩtarĩ na kĩhonia, mathaithaga Mwene Nyaga, makamũthĩnjĩra, makamũthaitha na magongona, nake akamĩigua na akamacokeria. Koguo ĩ, nĩkĩo nĩ ithuĩ twendaga kwenjera, tũkenda tu kũmenya nĩkĩ kĩu marũmagĩrĩra, gĩkamatũria tu matukũ maingĩ na gĩkamatũria na ngwatanĩro njega. Mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũigagua ngomi, tũkeyũria na nĩ twĩkĩte video ũngĩkorwo ũtoĩ thiĩ tu review kana ũ revisit video citũ ũmenye ngomi nĩ kuga atĩa. Mũndũ ndagakwĩrage ngomi nĩ ngoma, ndagakwĩrage ngomi nĩ macaitani, ĩtĩkĩra tu kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku kĩrĩa Ngai endete we ũgĩtũrĩre ũmenye ngomi nĩ kĩ. Na rĩu mũndũ arĩkia gũtuĩka ngomi ĩ, rĩrĩa nĩ gũkoma, arĩkia kũhurũka agakoma. Kwĩ igongona rĩekagwo mũndũ arĩkia gũkua, na nĩkuo kũhurũka. Na igongona rĩu tũmenye rĩekagwo na nongorio igongona rĩu yarĩ yakĩ na nĩ aũ makoragwo thĩinĩ wa igongona rĩu. Mũthikĩrĩria ti igongona rĩngĩ nĩ igongona rĩa hukũro. Tuĩke twĩyũrie hukũro nĩ kĩ mũthikĩrĩria? Hukũro yarĩ igongona rĩrĩa rĩekagwo nĩ ũndũ wa kumagaria mũkui na nĩgetha atuĩke wa gũkoma thayũ na atuĩke wa gũkoma o hamwe na ngomi ciao. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga aromama thayũ kana arokoma thayũ na atuĩke wa kwamũkĩrwo nĩ ngomi ciao na nĩgetha maikaranie tha bũrũri wa mũkaga. Mũndũ akua rĩ, mũthikĩrĩria ambagia mbara na arĩa marĩ muoyo. Na ambia mbara rĩ, mũciĩ wahanaga taguo wagĩa magigi. No rĩrĩa ahukũrĩrwo, ngoma ciake nĩ ciũkaga ikahorera. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũciĩ wĩ kahĩĩ no ũkarigwo mũtwe. Nĩkĩ? Kũu nĩ kuga atĩa? Atĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa hukũro, mũndũ ũrĩa mũno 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 akoragwo mũtabania wa igongona kana mũndũ ũrĩa mũno mũno ahusikaga thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ mwana wa kahĩĩ. Ahusikaga atĩa mũthikĩrĩria? Irigithathi awa wa mũciĩ kana mũthuri mwene mũciĩ angĩatuĩkaga wa kũhurũka, irigithathi rĩakoragwo rĩgĩthiĩ igũrũ rĩa nyũmba na nĩyo thingira wa ithe, rĩkauna mũcobe. Mũcobe wa nyũmba tũngĩrora mũthikĩrĩria, kũrĩa nyũmba cia tene ciakagwo, ciakagwo nyũmba cia mathanjĩ, na thĩinĩ wa gatagatĩ ka nyũmba harĩa igũrũ nĩ gwakoragwo na kamunyugĩ kumĩrĩte. Mũthikĩrĩria sorry, nĩ gwakoragwo na kakĩrĩa, na kamũgĩ kau gakoragwo kumĩrĩte hau igũrũ nĩguo wetagwo mũcobe wa thingira. Na nongorio ya gũkorwo akĩhamba kana agĩtamba igũrũ rĩa nyũmba kana thingira wa ithe akuna mũcobe ũcio. Kũu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthĩgi kũu nĩ wakoma gũtirĩ na kĩ? Na njiarano. Kana nĩ ta kuga mwene mũciĩ nĩ arĩkia gũkoma, koguo gũtirĩ njiarano. Na nĩgetha gũtikagĩe njiarano mũthikĩrĩria, wa mbere mahiũ mothe makeheranio ma njamba. na manga mothe magatuĩka ma kweheranio. Wa kerĩ, andũ nĩ maenjagwo turo nĩ ĩrĩa tugaga thukũ injata thĩinĩ wa mũciĩ. Kũu nĩ kuga atĩ andũ nĩ marĩkia kwehererio thahu. No ndigwĩciria thikũ ici nĩ twĩkaga ũguo. Andũ nĩ menjagwo nĩgetha kweheria, mũgĩkũyũ etĩkĩtie rĩrĩa wenjwo ũguo nĩ watuĩka wa gwĩka atĩa, wa kwenjwo thahu kana kweheranio na thahu. Wa gatatũ, macio nĩ maũndũ erĩ, kuna mũcobe wa nyũmba, mahiũ makeheranio. Wa gatatũ, thĩinĩ wa kĩhingo kĩa mũciĩ ũcio rĩ, nĩ gwakoragwo gũkĩigwo macoya momũ. Okorwo tiguo ndĩrabĩtia metagwo matharara, macoya macio momũ, momũ I think metagwo matharara. Atĩ makuonania mũciĩ wĩna thahu wa gĩkuũ. Rigĩ naguo ũkamunywo gũkĩonania rũirigo rwa mũciĩ nĩ rweherio. Rigĩ I think nĩ mũrango wakoragwo nĩ ta ga corridor before ũkinyĩrĩte the main door ya nyũmba ya mũgĩkũyũ, nĩ gwakoragwo na kamũrango na nĩguo wetagwo rigĩ, ũkamunywo ũkĩonania atĩ rũirigo rwa mũciĩ nĩ rweka atĩa, nĩ rweherio. Rũirigo rwa mũciĩ kana rigĩ nĩ kuga atĩa, mũthuri mwene mũciĩ nĩ atuĩka wa gũkoma. Mũndũ akamenya atĩ o rĩmwe gũtirĩ magongona ma ũrĩrĩ. Na mũthikĩrĩria angĩkorwo ũtoĩ, mũthuri mũgĩkũyũ nĩ warĩ kĩgotho, na kĩgotho nĩ kuga nĩ ta mũthĩnjĩri, kana nĩ wakoragwo akuĩte magongona ma mũciĩ. Na igongona rĩa mũciĩ nĩ igongona rĩa ũrĩrĩ. Koguo the moment rĩngĩ kwarĩkia kũmunywo rigĩ kana nĩguo mũrango, nĩ twamenya atĩ nĩ rũirigo rwa mũciĩ nĩ rwehera, na nĩguo mũthuri mwene mũciĩ nĩ akoma. Gũtiarĩ na magongona, nĩkĩo kweragwo kwarĩ na mũhingo wa thukũ kenda, nĩ kenda kana nĩ inyanya ya kenda andũ makaigua. Aya, ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩigũta kana ũngĩnyitia nda, nĩkĩo gũtakoragwo na magongona, gwakoragwo na mũhingo. Akorwo ndĩrabĩtia mũthikĩrĩria no ũ comment. Yakoragwo thukũ kenda, mũhingo wa thukũ kenda, na ngwĩciria anga ya kenda nĩyo, just comment. Koguo ibinda rĩrĩ na tondũ gwakoragwo kuona mũbingo, nĩkĩo kũrerwo gũtiakoragwo na igongona rĩa ũrĩrĩ. Na kũngĩkorwo atĩ no ũigũte kana no ũkorwo ũkĩ conceive ibinda-inĩ rĩu rĩa hukũrũ kana rĩrĩa kwĩna thahu wa gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ, nĩrĩo ũigagwo gũciaragwo mwanake wĩ rũnyaga kana mũirĩtu wa kĩero gĩtune, yani ũciaraga thahu, yani ciana ici iciaragwo iciaragwo ciana ina thahu wa gĩkuũ. Nĩkĩo ũigagwo kana ũigagwo ũigagwo kana ũigagwo, okay, sometimes maũndũ mekĩkaga nĩ kwaga ũmenyo. Maybe in those days people are so careful na nĩ mabotaga kũrũmĩrĩra ũndũire ũkabota kũmenya atĩ ũũ no ũtibatiĩ, koguo nĩ mabotaga kũgirĩrĩria mũno. Unlike nowadays tũkoragwo twĩ so much in religion ũgakorwo ũtekũmenya maũndũ amwe makĩ happen, kana ona no ũkorwo nginya wĩ kũu no ũkorwo ũkĩmenya. Koguo nĩ ta I think it's somehow ignorant. Koguo rĩrĩa ũgũtuĩka wa gũ conceive ũciaraga thahu wa gĩkuũ. Nĩkĩo ũigagua rĩngĩ mũtumia ta ũcio angĩthiĩ na mũndũ, angĩthiĩ nawe, we nĩguo ũtuĩkaga wa gũkua. Na oragaga andũ kana arũme megũkinyia arũme anana. Kwĩna nongorio ya kaũndũ kau nĩndathomete bandũ, ndĩgakanyita nĩngoka ndĩmwĩre the significance kana nĩkĩ oragaga andũ acio anana. Ah, nĩndaririkana. Oragaga arũme mũgwanja, Wa kanana agatuĩka wa gwĩka atĩa? Wa kũvonoka. Nĩkĩ? Hukũro ĩkagwo ya thikũ, I think yakoragwo ya thikũ 8. Koguo I think kanana, mũndũrũme wa kana oragaga arũme 7, wa kanana akatuĩka wa kũhonoka, tondũ nĩ arĩkia kũvingia kĩũndũ kĩrĩa kĩa thahu. The same case, ũngĩnina thukũ icio cia mũhingo kana igongona rĩu rĩa hukũro rĩathiaga thukũ, koguo thikũ ya kanana nĩrĩo thahu ũcio wakoragwo ũkĩthira thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. The same case, ũngĩciara mwanake wĩ rũnyaga kana mwanake wa rũnyaga, oragaga andũ acio mothe, mũndũ wa kanana ageka atĩa? Significance ya kĩ? Ya thukũ iria cia hukũ, cia hukũrũ. Haya, mũthuri angĩkua rĩ, ahukũragĩrwo na ndũrũme na agaitĩrĩrio rũhĩa rwa njohi. Nake mũtumia nake ahukũragĩrwo na mwatĩ na agaitĩrĩrio kĩihũri gĩa ũcũrũ. Mbũri ĩyo yathĩnjagwo nĩ mwanake wa irigithathi na akoya wathani wake wa mũciĩ. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũciĩ wĩ kahĩĩ no ũkarigwo mũtwe. Kũrigwo I think ni this the process kau ka happen. Atĩ ũrĩa ũkũthĩnja mbũri ĩno nĩ mwana wa kahĩĩ na nĩwe irigithathi, na agatuĩka officially nĩwe oya matamu ma mũciĩ ũcio eta ithe wa mũciĩ ũcio. The same case happens even today. Rĩrĩa mũthuri wa mũciĩ atua kwehera officially, ũrĩa atigagwo eta ithe wa mũciĩ ũcio na ũrĩa aroragwo igũrũ nginya gũsolve maũndũ ma mũciĩ nĩ first born in the family, mwanake. Mũthikĩrĩria, ngwĩciria nĩ wanyita o kaũndũ, nĩ wathoma o kaũndũ. Ĩtĩkĩra gũ subscribe, kũ like, kũ share na wĩtĩkĩre gũ comment thĩinĩ wa video citũ, na ndũgetĩkĩre tu